O niguo gwatinda kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro thutha wa etĩkia kũhũrwo na ndogo ya gũita maithori thĩinĩ wa igongona rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua agwĩkinyĩtie. Igongona rĩanjĩrĩirie o wega nginyagia rĩrĩa mbathi iria cigũkuĩte nyanake iria cigwĩthaĩte na mĩtĩ ya macembe cikinyire, mbathi imwe cigĩcokithio na nditimũrano ya njia. Gachagua agĩkũmithia gĩko gĩkĩ gĩa gũtharĩkĩra etĩkia marĩ kanitha-inĩ. Sisi tulikusamehea, uliua watoto wetu, ulichoma watu kanisani, tukakusamehea, tukakuchagua ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini inaonekana ya kwamba wewe damu ya watoto kanisani hujatosheka. Sasa wewe unapanga na wabunge wa Kiambu, unawapatia pesa na Moses Kuria atuwakuje hapa kanisani Kĩamũria waumize sisi na Wakristo. Lakini mimi napongeza watu wa Kĩamũria, mumekataa. Aciari na ciana ciao magĩkora haceke. Gachagua akiuga atĩ matikũguoyohio na atĩ mbara yaneneha nimegwĩta President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩguo amaruithie. Kwa hivyo mimi nataka Uhuru Kenyatta apewe heshima, na mimi natakia Uhuru very peaceful retirement, na ako na haki as a leader kama Mkenya to associate with anybody that he wants, because that is his democratic right. Sisi hatusumbui Uhuru saa hii, tunasukuma kazi, lakini tukiona kimeumana tunamhitaji huko mbele, nitamuagiza yeye atoke retirement na kuja tusaidie. Ngai cibathi ciganona iria cigũtũmĩkĩte kũrehe nyanake nĩcithũkangirio. Gachagua akĩorota mũtongoria wa bũrũri nĩ kĩrĩa augĩte nĩ harĩirie gwatũrania kĩama kĩa ODM na ithenya-inĩ rĩgũtũmĩra atongoria amwe akĩo gũtharĩkĩra President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta. Amemwambia Hassan Joho adimandi kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama ya Pwani au ODM Pwani. Amemwambia Oparanya aende adimandi kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama huko Western. Amesema ODM anataka ibaki chama cha Wajaluo. Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa na seneta wa Murang'a John Nyuto magĩkomithia tharĩkĩra ĩno. Ukiona mtu anatumia nguvu badala ya akili, the power of brawn and not brains, without doubt you are PhD. Hakuna hata siku moja sisi watu wa Mount Kenya tutapiga mtu mmoja wetu. Tulidanganywa na Kasongo tukaambiwa Uhuru ni mbaya, akatudanganya karibu tukubali, tukapiga Uhuru wetu. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo agĩkĩrĩra nganja komishoni ya ithurano na mĩhaka atĩ nĩ gatabania gĩthurano kĩrĩ na waragania. Hatutakubali IEBC ambayo itaongozwa na Hussein Marjan, na kama yeye atakuwa arbitrator, hiyo uchaguzi haitakuwa uchaguzi ambaye sisi tutaweza kuparticipate. Nĩtũigua ũru mũno rĩrĩa tũrona atĩ nginya ciana citũ irarĩra gũkũ kanitha-inĩ cirigĩtwo nĩ ũrĩa cigwĩka, nĩ tondũ aingĩ matirĩ ma experience ndogo ya tear gas. No harĩa atĩ wakora atĩ ũrageria gũthambia mwana waku maitho, arĩa angĩ megũkĩte na twana tũnini mũno makĩria, tokorwo tũkĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa tear gas. Atongoria a mũng'ethanĩro rĩu mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ciĩko ciao cia gũthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra etĩkia marĩ makanitha-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.